koguo nĩ ndirikanaga he hĩndĩ mwanyitĩtwo nĩkĩĩ gĩathiĩte na mbere niĩ ngurutano nĩ ngoragwo na nyingĩ no cio ti thĩna wakwa niĩ by the way no ndakethambe njeherie kĩũndũ gĩkĩ niĩ by the way niĩ ona ũkĩnuma online kana ũnumĩre kũ niĩ irumi nĩ ciaiyũrire harĩa hekĩragwo rĩu niĩ no nyambire ndute imwe muone ha gwĩkĩra niĩ ũkĩnuma ũcio nĩ ũrimũ niĩ nĩ tũgiakanĩte na kĩrĩa nĩ tũgiakanĩte na thirikari mũno mũno tondũ rĩu naigua John abundithia rwĩmbo rwa mbere twandĩka atĩa rwĩmbo rũrũ twagũthaga Raila niĩ ndathũire Raila mũno tene na ndiũĩ gĩtũmi niĩ ndĩracokire kwĩyũria ndĩika ndĩraikara handũ ndĩraiga atĩrĩrĩ twerirwo Raila nĩ kĩhĩ na ngĩnyita Raila rĩ niĩ ndĩ mũndũ rũme ndoneire ha nĩ kĩhĩ ngĩona atĩrĩrĩ aka ndĩ mũkĩgu ngĩona amenaga mũndũ tondũ nĩ nderĩtwo nĩ tũthuri tũngĩ twarĩ tũkĩgu nona rĩu gĩtwa hau nĩho niĩ ndĩratiganĩire na Raila ngĩona atĩrĩrĩ Raila nĩ mũndũ na no andeithie na no ateithie mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩcoka ngĩona arĩa manjĩraga na thĩna wakwa nĩ nyingĩrĩ siasa arĩa manjĩraga atĩ ndĩ mũru manyuanagĩra nao na marĩaga nao no niĩ na gũkũ ngambire Raila kĩhi rĩu tũinĩte atĩrĩrĩ ũnyite ciugo ici reke nyine ũrĩ mwe tondũ no mũrĩ njĩra ndĩmũhutĩrie yes wĩ mwega mũno herori aitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ akĩti Infinity Jajara mjini Wandua wa Mwangi na DJ Sony M na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũtiayũka ũkũkũ wa Kimani wa Turaco tuko tukimenya thabarĩ yake ya Uini harĩa yambĩrĩirie na harĩa ĩkinyĩte gwa kahinda gaka twathiĩte mũno kenagĩra mũno wakwa korwo kĩmũgeithia ũndũ ũmwe agĩtwĩra marĩtwa make o nake. Yes, mwiroreri wakwa ndakũgeithia ũmũthĩ timono wa Zimmerman kwa Big Kim na wandũ aingĩ mamwe Kimani wa Turaco no ningĩ kũigua nyĩmbo ciake ndarĩ thukuru no Ngai nĩ wa magegania atĩ tũikaranĩtie nake haha toguo tũikarĩte na kana urenda kuga atĩrĩrĩ rĩu ũkĩigua atĩ paroma koro wamenya ũrĩa njiguaga ũru rĩrĩa nguonokerithio nĩ tata wanyu karota rĩu hĩndĩ wonaga tarĩ rũgano rwa mai lakini God na yeye asha okay nĩndonaga kuna kauongo fulani juu ya hizi kwa ukweli to ndarigagwo ngĩkorwo na thũngũ atĩa yari ndikinyĩtie ha mũthũngũ no by the way reke tuge ndageretie gwĩciria the creativity on that video ndageretie gwĩciria ndianangĩte mũno na macohi tondũ gwĩciria hau ndarĩ fresh tondũ thaa ici ndingĩhota gwĩciria ũndũ ta ũcio tũtathiĩte na mbere ũgeithie eroreri aitũ aya inyuĩ mwĩroreire nĩ ndamũgeithia na no ngene nĩ inyuĩ kũnyĩndorera na mwanyona rĩngĩ mũkanyĩndorera njĩtagwo Kimani wa Turaco nĩ ũndũ wa gũtinda haha njetereire kũũrio ciũria gwitũ nĩ Gatũndũ Kĩganjo handũ hetagwo Njagũ na thomeire thukuru ĩtagwo kĩrĩa kĩa Mwangi primary ndathomire mĩaka 12 tondũ nĩ ndacokerire na ona nĩ ndarĩ njokere wa gatano 7 baba makĩnyua na headmaster akĩmũhĩngĩca ũguo ndaima hau nĩ ndaingĩrire secondary ĩtagwo Kĩganjo secondary nĩ ndekire form 4 no ndathomire mĩaka 2 tondũ ndathoma wiki ĩmwe ngaingatwo ĩmwe na ndingatagwo nĩ ũndũ ũngĩ ndaingatagwo nĩ kũnegena na kũgia andũ toguo arĩa maigaga nĩ negenaga mũno niĩ ũguo nĩguo ngoragwo huana na ndingĩcenjia ndarĩkia form 4 nĩ ndathire university KU tondũ hema yanko watũgũtaga kũu mũratũtwara ihenya ngĩthiĩ kũmũgeithia rĩu ũria icio tuma introduction ũgeithia andũ ndithia mageithia na ndamera rĩu ng'ano ciakwa rĩu ũria icio ingĩ mũrenda kũria rĩu ndamwĩra ndĩ mũthomu nĩ thiĩte university rĩu ũria ũhoro wa wĩra koguo andũ matige gũkuonaga ũguo ũmesoma niĩ ndathire university KU no ndathiĩte kũgeithia mayanko watũgũtaga kũu toguo nĩ nyingĩrĩte KU arabu KU rĩu ĩno ĩngĩ nĩ nyingĩrĩte kũrĩa gate C ũguo rĩu tũkĩruta mwĩrĩ ũguo rĩu toguo nĩ thiĩte KU tũthiĩ na mbere ũria kĩũria kĩngĩ we agatũgũthiĩ direct on point ũkĩruta paroma rĩ na nĩ alikupea idea ku edit that video okay
Reke twari horo wa Paroma even though hindio ni ndainangite twambie horo wa Paroma mundu wina mutwe mwega biu no arore one muthuri tani ri ingikorwo ati ngika ati nyumba tha igiri ngirorera gibindi ta kiu so nie gibindi kiu ndia kionete no he kairetu gakwa na mutumia wakwa meroragira no muthenya umwe ngirwara ngiheo dawa cia malaria ngirwo na ndukanywe njohi ngiona no njikarire nyumba ndikaime nyumba riu hindi yo njikarite kuu nyumba ri nie ni ndiroragĩra TV ihorie nie no ndirorere TV na ndire kindu ndirona no ndirorere TV ukore ndirorere na ndina remote no ni ihorie ndire wira wa TV ni ndonire atiri ha kairetu gakwa karona he kindu karerorera no ni karathi uguo gakaigua guoya muno nake nyina ri uraigua na kuriko korokoro agoka gacuthia ni ndoririe kairetu niki giki murerorera unaona riu gakinjira nona uria kairetu my daughter uria riu thaici ni ndagitari kairetu kau ndarora uria kareka ri gakinjira uria etagwo Paroma uria etagwo karota anga ni tata wa uyu anga niwe andu ni mahuraga kairetu gaka uyu niwe woragire anga gacucu kangi ngiciria kwa nyumba ni kwari computer kithie search kiviti ngikora kiandikitwo gio script reke ngwire rwimbo kuhutha nie no kuoya githungu gikuyu riu hendo ndiroria kairetu na gakinjira so riu nie ndoi uria gibindi gigathira andu matoi so haria riu nie hakiri ciakwa hakiri turia Ngai aheire ri ni kuma gukira gitei-ini gutigana na TV guthi computer-ini guthoma ngira script yothe ngiandika ngika ngiina by the way rwimbo rwa hitire na muthenya uyu to rwimbo ruu ri ithi andu matieroragira kibindi na mathikagiriria radio ya Inoro muno na kuri Inoro ri ni kwari na airetu eri machambuaga uria kibindi kirahuanaga ira na nie ni ndoka rucini rwa tene kwahurwo rwimbo rwa Paroma eno muthenya wa mbere ri andu magikenio ni uhoro ucio muno no makiona tari matuhu ndiraheana so magigieterera monekana uguo ndiraiga niguo uria ndiraige ngugite rwimbo-ini gukihuanika guo hwaini gukiuragwa ngau anga gacucu getagwo no tucucu no twana kuti ati twana uko gwitu gicagi-ini ngukiririkana gukiuragwa anga gacucu getagwo gagiikio kuma ngoroba iguru riu kuma hindi yo ri andu makiona anga mundu uyu ri mundu no akorirwo arari kuria andu amathakagira kana ni mowaine na andu ariku ngiheo gitio muno ukigirira video koro ndiahikanitie ungiathire nacio ndakora mami angiandikire kiria mathai ya kuriithagia atumia tondu nomenya gibindi kiroragirwo ni atumia na ciana so bahati iria ndageire ni no ni hindi ya CD ndio riguo twendagia tu VCD uguo riu bahati ndarire ni ati tumundu twakwa tuthiite kwendio guo ri na tu pro box ri kana kangionire CD ni kurira kariraga makamba magatiga kugura thukuma makagura CD mathi meziretie megukora gibindi magakora Kimani magakora ni marogotanio rwimbo rura kuhire bia ta cigana okay iria igitarika wega ti nyingi no ndingiagwo mirioni ta 4 rwimbo rumwe kwendia no kwendia CD getuge na tiga ni kunyua ri ciakingihite biu yakigite biu nginya ndakiona mundu atari bia ngarigwo kandu makigaga uria kiuria na wanirire ndenda nyite microphone niguo anirire ni uria tagwo Andu wa Mwangi na kiuria giakwa ri ni kihuthu muno kamwira uinite Paroma ni gutwirite hecio nyimbo ingi wa rugendo rwakwa ni ruraihu nyimbo icio rwimbo rwaku rwa mbere ri rwari ruriku niguo nguhuthirie wira ndathie KU ri aniko cio ri ni andeheire kiria aniko cio watugutaga nkiuna ni andeheire kothi ya makanika so ni ndambire gutuika makanika kiria kuria Ngirogoni ni uguo ngituika makanika wa guku highway Thika highway kiria barabara ino ya Thika uguo gutinda ku kihingica tuthuri tondu hindu ngari ciaguragwo ni tuthuri cia mai ma 504 mwanake ndangiagurire ngari arute ku mbeca riu tuthuri tuu ri ngari ingiathukire no igwa gutire thimu ngari ingiathukire aikaraga hau thiini etere makanika uria guka maguru riu ni twakoragwo na tu spare
twaikagia muhuko uguo twetagwo tu point uguo na tu condenser riu tu nitwo gwira cio niguo ndarutaga no gacagaca-ini iyo ri ndathire ngiiga garage Juja o uguo tukiungai uguo ngiiga garage Juja ndaiga garage Juja haria Kenyatta Road uguo hau no twacamanirie na mbere twacamanirie na Kihenjo twacamanirie na Kihenjo ri Kihenjo athaka kirabu gietagwo Hooting Bay riu ngiambia gubuataga Kihenjo riu ni ndakenagio ni uguo Kihenjo geka magithaka tu comedy ngaingĩrio uguo kaundu kanini uguo ngiambia guthaka comedy twathaka na Kihenjo ri o uguo gacagaca-ini ino ya Kihenjo ri tukiona tubeca tunini tukiiga karabu kari na 40 riu gata karabu kau ri muthenya umwe ri nduri kaba kuheana uhoro wa ma muthenya umwe ri Kihenjo akiuga ni arenda kuraunchi gacindito twathakite agakari Kihenjo tu angathiri riu nake Wangũnjiri akoretwo aingira kameme riu ni mari ndugu muno na Kihenjo Wangũnjiri akiuga ni aguka karabu kariku rauchi ya Kihenjo riu ona gatiagite ritwa karabu gatiari na ritwa no getagwo kwa Kimani wa Turaco niyo yokite ritwa Turaco riokite mbere ya nie riu no nona riu agikiuga uguo riu ni rucini Sunday ona uria hunjagia Sunday hindi ari na maguta biu ona uthikona riu bado meho riu muthenya ucio andu maimire kanitha itari thiru moke kuona Wangũnjiri niguo twari na 40 kindu thaa mugwanja ri kundu kuu kwari na andu 1,000 kengoire andu maimaga kuraihu ungionire andu marugamite athuri na atumia metereire Njiri na Kihenjo riu ni twonire tubeca twari tuingi na tubeca tuu ni twatuhuthirire wega tondu ni twahotire kugura tuti tukiararamia riu no karabu ni gakwa tigaitu na Kihenjo no riu Kihenjo ni twaritie tukugayana mbia ici maita maya na twarihagia 100 geti no igwa ndo aneingi afu riu Kihenjo ni aheangirwo tubia Kihenjo aheo tubia aikagia matangari-ini ona makuuma make matangari riu aheo 2,000 agaikia riu arikia twathi haria twathire guikara thi ri agikunja kamubuto kau gake na gicati agikira kiria gatwa bagi karia ka green agithia agikia kiria buti ya ngari ari na 504 agithia agikia buti na akihinga ikimuria twakirega gutara mbia niki akinjira atiriri icio ni cia muhuri wa nguo ono muthi ndire ndaciona no cia tene ate mutumia wake no boraga ate batangari mu mahuragwo ni mbia icio no gikiona no sawa riu hau riu ni twagithii na mbere na wira ucio wa karabu gaithi gakinenehaga kaneneha ri nginya gakigimara riu gikorwo nikio Turaco etagwo Turaco village haha niho twacamaniirie na ithe wa Sco tondu nona riu ni maroka gucera kuu muthenya umwe ri tukinyuanga ri uguo akiandika nyimbo ni akandika akirialize ni nyendete muno o areka na ni ngeragia kumuteithia muno kwandika na ni araigua ngimwana no amenya no nyine akinja ni ukiri na kanua riu ithe wa Sco ri na arohuruka thayo ri Demathew ni anjirire atiriri uke muthenya umwe twandike rwimbo rwaku turore kana no wine ndoragia gugake ari riu ni angire muno ta mieri 3 anjiraga tukandika rucio next week uguo oitheru riria nona kumairiria no muthenya umwe ni twakinyire handu akinjira twandike riu ni ndecirie ndathi kwandikirwo rwimbo oyo athire akiuga ati kaĩ kĩmwana kĩa rũgũrũ rĩkĩrimũ angĩkorwo no ũcindane na njogu kũmĩa akinjira ni uguo rwimbo ni rwathira ngimwira riu ni kĩriu ũranjĩra we akinjira we ni ndarĩkia na tareka rekonda akirekondi tathi ukandike kũu kũngĩ nie ngigithie riu bahati iria ndari nayo ni gwaceraga ini ta kigia agoka muria riu hahoro na ate arwa Salim Junior hindi yo riu tukoka mundu ta Makibi uguo riu magakinunga uguo ngihota kwandika nyimbo igikinya nyimbo 10 ngithie studio nitwagianagire muno na ithe wa Sco o ningi twagianire mieri 9 indo ni nyandikite nyimbo no anjiraga tuguthie studio no ndiamenyaga atiriri muthuri endaga kumenya kana ndina bata na undu uyu
ti kuherithagia endaga kumenya kana nima ndina bata naki etagirira ndi murume kana njarie uru ririo ni review uyu anga uyu no akaina ona tweka atia abata makatugithii nake studio tukirekodi na akinjikirithia migambo na John ndahuthagira migambo yake oguo ati gutinda akiinithia andu no nie nietikirie by the way rwimbo rwa muruthi gukoma niekirire thauti ona ungiruthikiriria ega ni uiguaga harmony ni yake na ngigikena bahati ile ndingi ndari nayo no igua ha karabu-ini gaka tukoragwo na kihenjo andu ta PM Squared ni mokaga hau gucera ki uguo presenters so moka ndamera ni ndirikanaga mundu wa kunengera rwimbo ru wa mbere etagwo Zuru Thiongo hindo ari the head of the radio Inoro so oka hwaini umwe ngimwa no amene ndirainire kenja athie na kuu ine kiwe ngira DJ ngimwata thikari ni urute CD oi hau ukegwikirira Zuru Thiongo wagithikiriria ngiona ndora kinja nayo ni hiti we ndirwaku biu niwe warutaheire taito muruthi gukoma athie nayo rucini tamaka rwahurirwo rucini rugithie rugitikira so Kimani wa Turaco rigicikira hau riu ningithiete rugendo ruraihu ni nyinite nyimbo ingi nyingi by the way ni ndiwe ndina nyimbo cigana na undu ungi fani ni rwimbo ni ruhuragwo ngathikiriria itaruiguite ko ni rwa ingigoka kumenya ni rwakwa ni haria ndigweta Big Kim studio ndiyo tondu for example na andu ni marigagwo niki gituma njike uguo ni pa week no nyine nyimbo 4 kana 5 every week taruo muthi no nginya ndiriina igiri na ndiandikite no ni njui ni huriire andu agita moke ni nguina no ndiwe nguina ki so nguthie tu nyandike kiria gitumaga njike o ni ati mundu ni athiraga he hingo itagakorwo kuo no nyimbo ici tingithira nyimbo ici ni igateithia ciana ciakwa that is why ndirageria nginya kugeria gubundithia kimwe giakwa tondu nicio ni nyingi ihi no he kimwe nyona gitakingiina gitagwo kama alafu kama ucio ndeheraga studio aturaga studio toguo kama ona hindi ria ararekondire rwimbo rwake rwa mbere andu agita meciragia megutinda makigia na hau ati angaki kama ni kuinainire ndamuria we nawe niki aje ni ithe nditurite guku ni thikiriirie Demathew makeina muigai akigia rwa ithe ndituraga nao guku toguo ni njui maundu mau muranjira uhoro wa kinda menyire tene tuki kiu ni gikandeithia so nyimbo ndina nyingi ona unginjuria ruria rite studio rwitagwo atia reke tucoke hau haitha waciko no waina muruthi gukoma hau ni mugutirikania gathabari nake kwari undu uri hinya muno guikara wiki tutonanite miaka ira yothe twatura tutijaninire thiku 2-3 tutaritie na thimu wiku reke njuke tugaikara uguo twari andu aria riri ati ona mungihitania rucini ni muranagia ati niki turoranagia hoi tari for example rĩngĩ mũngĩthiĩ handũ ũguo mũkuruhane ũguo rĩngĩ mũkũnyua iria ngaki mũguo mũnona rĩu hĩndĩ ĩyo mwanyu ũguo mũhĩtanie hanini rũciũ rũcinĩ ũrĩa ũkeigua mbere we nĩkĩ tũroranagia hwaĩ so yarĩ ũrata ũrĩa wa no nginya mũkorwo mwĩ hamwe so ithe wa Siko nĩ twaikara nake mĩaka mĩingĩ nĩ ndamũĩ mũno nake nĩ anjũĩ mũno na no nyende ũrie kĩũria kĩu kĩngĩ kiu kĩngĩ kiuma no akũheire idea ya kũrehe studio na ya Big Kim. Okay, niĩ ndĩrĩ andũ arĩa nĩ nyendete gũteithia mũno na ti gũteithia rĩu kugu reciria tondũ no ũkorwo rĩu to wambia kũmenya ndũrĩhĩte nyũmba nĩ ũkũnjetia 10,000 kũrĩhithia nyũmba nĩ nyendete yani gũtindĩka mũndũ nona ngoya mũndũ ethĩ ngagũtindĩka kahora wanyita tondũ aini aingĩ na andũ matimenyaga ni aini aingĩ nĩ magereire moko-inĩ makwa no andũ monaga ta tũrakompetite nao na kana kĩta rĩu ũngĩrora tuge ona wambĩrĩrie andũ ta Jose Gatutura nĩ tũkoretwo tũkĩina nake mũndũ ũgwĩtwo Samido ambĩrĩirie gũkũ gwakwa studio mũndũ ũgwĩtwo Salim Young mũndũ ta Kũrũga rika rĩu nona rĩu rika rĩu rĩinaga hau gabere rĩu tiga rĩrĩ to naniĩ ndigwĩtũra ndeithagia ati niĩ Jesu rĩu ndateithagia rĩu arĩngĩ ahotire ya Kũrũga na Salim Young no mateithie angĩ toguo ndingĩgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ ngũtũra ndeithagia kĩ no na thaa ici bado no nyitaga mũini ngoya ũmwe agoka ngamũrekondi ũguo ngamũteithateithia ũguo rĩngĩ na tũbia tũnini ũcio akaomoka
toguo ri niguo ndehe studio ri nikuona ndonire tondu andu aya maranjira ni arenda kuina mbia iria irarĩhio studio na complication icio rĩ nĩ wega ndĩna studio yakwa nĩguo woka rĩ no ũke ngwĩre ndĩrenda kũrekondi na ndirĩ mbeca wa mbere ngwĩraga kwĩkorwo ndũrĩ mbeca biũ rĩ amba ũgethe mbeca no nginya ũke na kĩndũ kĩnini nĩguo onawe wĩigue ruo rwa kĩu ũreka so nĩ ngwĩraga we rĩ handũ a ngita ngũhe studio wanyita no ndũngĩũka ngũrĩhĩre andũ a ngita ngũrĩhĩre studio atĩ we wĩra waku no kwambia kuga wĩna rwĩmbo by the way ndingĩkorwo ngũteithĩtie tondũ ũngĩmenya ruo rwa Uini nĩ wagĩrĩire gwetha kĩndũ kĩnini na I think reke ndume message ĩno kũrĩ andũ marenda kwambia kũina ndũgecirie kũina no kwandĩka rwĩmbo na gũkorwo na mũgambo nĩ ũrendwo wethe ũinvest rwĩmbo-inĩ toguo no nginya wethe mbeca amba ũrute wĩra amba ũrĩithie ng'ombe amba ũrĩme ũcokanĩrie tũbia twaku tũnini hũrĩra Big Kim kana studio ĩyo ĩngĩ umere niĩ ndĩna mbia cigana ũna mbeca ici no mu support hĩndĩ ĩyo nĩ wonekaga ũkĩ make sense no rĩu ũke ũguo mwanake agĩkũhũrĩra ena gũkũ Mũrang'a arakwĩra arenda gũka studio ũmũteithĩrĩrie no ũmũtũmĩre fare rĩu tanjĩra hau tũthiĩ na mbere Soni tũthiĩ na mbere auga he mwanake Mũrang'a akwĩraga atĩrĩrĩ Bikimin msanii niko na ngoma no ndio ũrĩa ngwanjia then waikaikaraga kwĩra atĩrĩrĩ ulikata kunishika mkono heka generation keho arenda mũnyite guoko batako turud odirignacia atĩa okay andũ aya let's say na njuge tondũ andũ aingĩ matingĩaria ũguo ngwaria wona andũ makona talent ona tawe nona mũndũ wothe wĩ talent nĩ arĩ gabuse karekagia na nĩkĩo thaa ici ndũngĩhota kũhingia ũngĩhingĩra aini cero ĩmwe rũcinĩ no nginya mũngĩrogota arĩa makuĩte nona ũmanyite othe ũmahingĩre kũndũ kũmwe kana nona nginya comedian ona ma DJ nĩ marĩ nakĩo wonaga ona makĩruta wĩra matigaga wĩra ũguo yani nĩ marĩ kaũndũ no rĩu niĩ ndamamenyire tondũ ũkoraga mwanake nĩwe wa mũ support no ndagĩka ya mũico no agakwarĩria ũru ndagĩka ya mũico ona mbeca ndagakũhe wĩra wa gũshuti video agathi gwetha mũndũ ũngĩ rĩu we nĩ watuĩka thũ yaku no nĩ kũrĩ yake no nĩ kũrĩ anini nĩ kũrĩ anini maririkanaga kũrĩa maimĩte tondũ ona ndeithĩtie rĩ by the way gũtirĩ mũndũ ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwe ndĩrenda ũndeithie ũndũ fulani arege acio nĩ wonaga mũndũ ũcio nĩ arageria gũ support na ũgakora mũndũ ũcio ena itĩo ciake manyita no rĩu kũrĩ anake rika rĩ inyinyi rĩonaga ta kũina tarĩ o kwandĩka na gũkorwo na mũgambo nĩ karũgendo karaihu mũno na no ngerie gũtara mbeũ njĩthĩ mutige gwĩciria atĩ wona Samido atĩ hau ahitĩte kana ũrĩa ũngĩ ahitĩte kana Waithaka kana andũ acio maimĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro mũndũ ũcio ta rĩu Samido akĩambia kũina rĩ ndamaheaga wĩra Turaco agoka agacuhĩrĩra kũhũra ngita hau ũguo ang'ang'anĩte mĩaka mĩingĩ mũno na nĩkĩo ũkoraga rĩu anake acio mang'ang'anĩte rĩ ona agĩa rĩtwa rĩ ndakoragwo na mwĩtĩo ũrĩa mũingĩ no mũndũ ũtang'ang'anĩte angĩtia hiti ndarekaga arĩa angĩ marie tondũ ndoĩ ruo rũthabarĩ nao macokaga magathira ona ihenya no ũrakenera hau gagũthira na ihenya hau gagũthira na ihenya twĩ hau gagũthira na ihenya rĩ njikana nĩ werirwo ũtigane na Paroma warie na rũrĩrĩ ndũgũ yaku na itha wa Cikũ ndenda ũtũtarĩrie wega ta wega yarĩ ndũgũ ĩhana atĩa ndũgũ itũ na ithe wa Cikũ rĩ yarĩ nawe nĩ ũrĩ mũndũ mũkoragwo atĩ yani ona mũngĩaranĩria ũru rĩ no mũrĩiguithania toguo rĩ ithe wa Cikũ nĩonaga ndĩ mũndũ ũmwe warĩa mahotanaga tugu ndũgũ itũ yarĩ ĩrĩa njega biũ yani kĩndũ kĩega onokorwo nĩ tũkũhĩngĩcana no tũrĩiguithania twĩ hau ha ndũgũ nĩ ndirikanaga he hĩndĩ mwanyitĩtwo nĩkĩĩ gĩathiĩte na mbere niĩ ngũrũtano nĩ ngoragwo na nyingĩ no cio ti thĩna wakwa niĩ by the way ndake nyambe njeherie kĩũndũ gĩkĩ niĩ by the way niĩ ona ũkĩnuma online kana ũnumĩre kũ niĩ irumi nĩ ciaiyũrire harĩa hekĩragwo rĩu niĩ no nyambire ndute imwe muone ha gwĩkĩra niĩ ũkĩnuma ũcio nĩ ũrimũ niĩ nĩtũgiakanĩte nake rĩa nĩtũgiakanĩte na thirikari mũno tondũ rĩu naigua John abundithia rwĩmbo rwa mbere twandĩka atĩa
rwimbo rũrũ twagũthaga Raila niĩ ndathũire Raila mũno tene na ndiũĩ gĩtũmi niĩ ndĩracokire kwĩyũria ndĩika ndaikara handũ ndĩraiga atĩrĩrĩ twerirwo Raila nĩ kĩhĩ na ngĩnyita Raila rĩ niĩ ndĩ mũndũrũme ndoneire ha nĩ kĩhĩ ngĩona atĩrĩrĩ aka ndĩ mũkĩgu ngĩona amenaga mũndũ tondũ nĩ nderitwo nĩ tũthuri tũngĩ twarĩ tũkĩgu nona rĩu gĩtwa hau niho niĩ ndĩratiganĩire na Raila ngĩona atĩrĩrĩ Raila nĩ mũndũ na no andeithie na no ateithie mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩcoka ngĩona arĩa manjĩraga na thĩna wakwa nĩ nyingĩrĩ siasa arĩa manjĩraga atĩ ndĩ mũru manyuanagĩra nao na marĩaga nao no niĩ na gũkũ ng'ambire Raila kĩhi rĩu tũinĩte atĩrĩrĩ ũnyite ciugo ici reke nyine yo rĩmwe tondũ no mũrĩnjĩra ndĩmũhutĩrie tondũ mũrĩnjĩra rĩ ndũreke ndĩre atĩ kaĩ kĩmwana kĩa rũgũrũ rĩ kĩrimũ angĩkorwo no ũcindane na njogu hinya ũcio wamuona nĩ mũtĩ wa kwĩhandĩrwo nĩ Ngai ĩtigũtũmana nĩ ũkũnoga mũno ũyũkĩoya karagita waraganie mauti Kenya na ũgakũra ũtakinyĩtie mĩrũnuthu mũrũthi gũkoma kengwĩre ti gũkua indo nĩ ithiraga ndũtige mwĩtĩo mwanake haya kĩrĩa content ĩno yarĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndathũire mũndũ wĩtagwo andũ aya erĩ na nĩ ndĩrona ta tũgũcoka hau ndatakaga Ruto na Raila hĩndĩ ĩyo tũimĩte gocogoco cia kĩrĩa ngũrũtano cia after election 2007-2008 tondũ rwĩmbo rũu twarũ record 2009 so nĩ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa mahũrĩtwo kũrĩa rĩu niĩ ndonaga Raila na kĩ toguo kĩmwana kĩa rũgũrũ kĩa rĩu kĩarũgamagĩra Ruto na Raila hĩndĩ ĩyo rĩu mũndũ ũrĩa ndamoragie ũrĩa ndaigaga ũũ nĩ mũtĩ wa kwĩhandĩrwo nĩ Ngai arĩ Uhuru tondũ Uhuru nĩwe watũteithirie kĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na gocogoco icio so niĩ siasa twambanĩrĩirie hau rwĩmbo rũu nĩ rwarehire thĩna no rĩu ũgĩkorwo thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Kibaki twanyitwo rĩ wanyitwo rĩ no kĩ no thikũ igĩrĩ no mbĩ rũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgathira rĩu nĩ ngĩũkĩte ũguo ngĩũka he mũthenya ũngĩ ningĩ rĩu thutha wa rũgendo rũu kũraiha Paroma nĩ twaririe ndeto ciake tuoka hĩndĩ ĩmwe ngĩnyua ndanyuaga gacoda handũ rĩu rĩ anyita ndanyua ici ngiuga atĩrĩrĩ Demathew ũyũ agĩũka akĩina tũkĩina nake tũkĩandĩka rwĩmbo rwega mũno rwaiga tũrĩhe thirĩ tũrĩhe thirĩ gathirĩ ka my friend na ngĩmũrekondi gwakwa studio na ngĩmũinithia na tũkĩrĩki rĩu niĩ ngĩnyua harĩa nona rĩu rĩndĩ ndĩranyua ngĩciria atĩrĩrĩ John aranjĩrire tũrĩhe thirĩ wake niĩ ngĩina atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ thirĩ wa mũndũ hihi wa M-Pesa gĩkũyũ mũnjigue wega wacha sasa kieleweke nĩ niĩ ndaimire na rĩtwa kieleweke na gĩtirĩ ndeithirie rĩtwa rĩu tondũ thĩna ũrĩa ndacokire kũrĩa thĩna ũcio niĩ ndokerire rũcinĩ ndaririicire audio o mũthenya ũcio ndanyuaga tũgĩũka tũkĩrekondi ngĩina ngĩririci audio tukũ kwarĩ Friday Saturday kĩroko niĩ ndiamenyire rwĩmbo rwagereire kũ ũthingirũkĩruta bloggers nĩ rwĩmbo rũu rwaiyũrĩte Kenya yothe by kĩroko niĩ ndathire kũhingũrĩra TV ngĩkora atĩ gĩkũyũ nĩ kĩambia kũrega Ruto nĩ niĩ ndĩradiscuss atĩ gĩkũyũ nĩ marasponsor mahũre Ruto niĩ ndecirĩtie nĩ itherũ rĩ wathiĩ kũhingũrĩra redio ũgakora mũcene no wakwa wathiĩ kũhingũrĩra redio ũgakora mũcene no wakwa o kũrĩa wathiĩ na andũ a redio inyuĩ mama tondũ tũgathiĩ igũrũ tondũ hĩndĩ ĩyo mwaririe ndeto ciakwa njũru atĩ anga ndĩrenda na gũkũ rũgũrũ andũ moragane anga kĩ ngĩkiuga kĩreke ngĩthiĩ ka job
na yavi no na tumutu aturehaga ngatheti yo bisa yakwa ni ari mbere macha mbwa gatheti nawe ngatheti nation ya ikirite bisa yakwa hau kinene controversial musician Kimani wa Turaco anga ndui githugwitara nyithe kau katakie kasuni ndwerie ngatheti no thimo ndirahora mami arahura akiriraga we nä kä gå thire na mbere gå kå nowe radio ciothe TV kä nä twaking'ang'anire na ngä gä thitangwo ndegwa njirå agä kä ndå gamä ra å gä tuä ka rwä mbo rå niä ndainire audio andå arä a mekä rire tå bica na twekä rirwo å tukå rä u tå rekä rwo na kå ndå gå kå rahä a ngakä tå cåcå tå ngä tuete moko kä ngå kä kå nyitane å cio nä wangire må no to nginya ndorä ire Tanzania mä eri 3 nä kaundu karä na thogothogo nyingä må no no nä gagä thire å guo gagä kä horera toguo rä thabarä å horo wa kå nyitwo na kä kuu nä ndamenyerire no rä u ndirenda kå nyitwo rä ngä no mangä kä nyita no sawa kä rä a thabarä yakwa rä u yå kä te å guo Uini siasa reke njå rie å kä å ria nä må hiki Uini na siasa nä hakiri ciaku nä ikwägeraga rä mwe nä å karå gama nä å kaingä ra politics å korwo mwana siasa kana MP wakwa niä ndä ciragia kå rå gama na ona gä kä gä å kä te ndä rarå gama no to the real sense niä ngarå gama gwakwa rä rä ndagwa ngwä re mattress niä ndä thä na å mwe ingä ingä ra nduä ke MP kana gavana å ma no nä guo thä na niä mwenyewe nä ndä hå raga nona niä mwenyewe no njario ndå må thä rå cio ndä garå rå ke nanyita ndona ingä ona nä ndä rahä tirie niä nä thiaga na no nyende raia nä understand atä rä rä wa mbere niä ndirihagwo nä må ndå siasa gå tå henia å ratå henia ngacoka mwena å rä a mwega na wa matå henia ngacoka å yå toguo andå matindaga makä njä ra atä anga nä å rarå ga mwena å yå niä må rata wakwa gä siasa tu no Uhuru na Uhuru ti gä siasa Uhuru nä må rata wakwa nwanyita niä Uhuru rä a mbere kå he mbeca aheire ndä kä hä no kä te gwitå gå cera å gä te kuona baba rä chief campaigner wa Uhuru mä akä oya akä ambä rä ria kå ingä ra siasa-inä na rä u okarä baba mami nä andutithirie wä ra må ru tondå ndakamire thaa 8 na hä ndä ä yo twakamaga rå cinä na hwainä biå thinacara no rä u gå kama gå kå nä ndabocire ng'ombe yo erute iria tondå ndä amenyerete githi ingä kama ingä kaiyå ria gakombe tondå nä twarä tå ngombe tå ngä twä hau tå huana ng'ombe bunda rä u ngä kama arabu ngä thä njä ra Uhuru ngå kå ndangä må hä hä ria mbembe maå ndå mau mothe nä niä ndä reka rä u hä ndä mararia na må thekå rä å rä a mekå henia andå nä guo athurwo rä u hä ndä ä na andå agatå ndå hä ndä ä yo matiendaga kå igua Uhuru rä u nä ndakä må thä njä ire tå kä må therå kä ria kagå kå wä ra å cio wothe ndarutire må ndå å cio arä ire gapici gaka kabwe cai anyuire kuota tondå arenda tu o kå nyua ndakoneke nä arega na mbembe nä arä arä ire rä u kumania na hau Uhuru tå kä nyitana Uhuru twaikara nä tå cemanä tie maita ta 10 å guo kuma thutha å cio na ndingä kiuga harä å ndå akä ndeithä tie no twä ndå rä andå no meci atä tondå tå waine rä u nä we å ndå ragia tå thä rambe tå gä thiaga na mbere rä nä ngwenda å twä re he andå ndona ta wateng'era na ihenya må no nä uma gå kå nä wathiä TZ mä eri 3 å gå thiä na gå thiä na kä å gå thiä na bamä rä kana abotige we no å gå re nyama Kenya å karä re Tanzania na Tanzania nä gå thä njagwo icio tiga gå tinda å kä njå ria TZ nakuo gå thiä gå ikara kwao TZ ngä rä må ndå må gä na ndä na mbia kaä na mbeca gwä kå ndå tangä ikara ndaikaraga kå u o å guo nginya nä mburå te gä tå ngå rå no ndathire kuu ngä banga å guo na ngä korwo ndakena by the way ona ndiikarire må no tondå gå kå nä ndä rethwo nä kwagä ra kwagä rire kuu kwarä kwega må no maica marä må ndå wa kå menyaga kå u itå ngå rå-inä kaä ndakä ruta biacara mburuka cia itå ngå rå akä rä gä kå yå kå yå matigå kwendia kå rä a ndå ngä endeka tondå rä rä ta rä u niä
gutiri kindu giakwa kingiuma mbeca indo iria mendagia kuu ciakwa ciothe nĩ used tuthi na mbere na rugano rũu rwitũ wega tungicoka mwena wa rwimbo na riu haha ukorwo wi frank wi serious kwi andu mwanjanĩrĩirie nao ona thaa ici angĩ mokĩte thutha waku makaina nyĩmbo ta igĩrĩ makahit makorĩra nini imekufanya ukue kwa game hiyo time yote na sino tukiaragio hau warĩria aya mũndũ ena fame niona mbia no ndarahota gwĩbanga kaundu goka ni tucangire okay the problem ĩrĩa ĩkoragwo kuo na I think muini uraina thaa ici kana muini ũhitĩte kana muini wĩna rĩtwa kĩrĩa kĩgiaga aini nĩ kĩndũ gĩtagwo sponsor no nona andũ meho metuaga nona wahiti tutonga tũngĩ twendaga mũkoragwo natuo he tutonga twĩho twĩtuaga nĩko karaga gũsupport anga kũrĩhĩre video kĩhwanga kĩkaragio ndeto ciaku tutonga tũu nĩtuo tũninaga ini nĩmaninaga atĩa tarĩu tuge wandua nĩ ahiti ũrĩa kuga no aini ona gũtuĩka mũgambo ndiũĩ tũngĩwĩka atĩa kĩrĩa wandua rĩ aine karwĩmbo arehe marogotanio make andũ mamwende wa mbere nĩkĩ gĩkũmũbuata mũndũ wĩna fame matiũranagwo na mũtumia atumia no nginya magũbuate wagĩa fame by the way nĩ ũthakaraga nona ta rĩu ũguo ũhuana rĩu nona we ũngĩhiti ũngĩeruha ũguo ũkorwo ka mũndũ kega na aguonekage ta wĩ special tondũ already wĩna fame rĩu tũmũndũ tũtũ nĩ twendaga tutonga tũtũ twendaga mũtindage natuo nĩguo tũhiki tũtũ tũragũbuata rĩ okagathandũraga gaka o kamwe aigua rĩu wĩra wake nĩ kũgũra ngũkũ kũgũra nyama na njohi na gũkũhe 10,000 nyitanu we nĩ wakĩonete 10,000 nyitanu rĩu ũthiaga akũrutaga kuma nothing agakũiga harĩa igũrũ gĩtonga gĩkĩ na rĩu atikĩmwe nĩ twĩrĩ tũtatũ ũguo wĩigwo harĩa igũrũ rĩ ũkeriganĩrwo Manita. Rĩtwa rĩathiĩ kũgwagwo hanini hakeyumĩria kamũndũ kangĩ tũthee tũrĩa tũgakweherera. Manita. Ũkagwa hagecora kamũndũ. Rĩu kũgeria kwĩyũkĩria hau arabu rĩu nĩ wetĩire. Okorwo nĩ ta Big Kim wakũrekondete ndwendaga kũnyona. Manita. Atĩ no ngũkore handũ ngũgeithie ndũrenda njikare hau tondũ we wĩ special. Rĩu nona ũgĩũka kwĩ Big Kim mũgerie gwĩka project ĩngĩ. Big Kim akorwo nĩ irire ngoro nĩwe. Toguo rĩ onokorwo nĩ mũkũruta wĩra rĩ okorwo nĩ niĩ kana producer ũngĩ kana studio ĩngĩ rĩ mũndũ ũyũ wakora ndarĩ na wĩra waku rĩu ningĩ ũrĩa na wĩra waku harĩa kĩambĩrĩria ũgũtũra hau ĩinaga ũkaina ingĩ ikarega ũkahara rĩu ũgatuĩka kĩndũ tũhũ so kĩrĩa kĩgiaga nĩ ka fame nona karĩtwa kau arabu nona Ngai ũngĩtĩa Ngai ndatindanagĩra nawe Ngai agũtũmagĩra atumia nona Ngai angĩenda kũnina nĩ wangĩhũthĩra Anita example nani aneke tondu niwe wi mutumia Anita ndo ndingĩhũthĩra rĩu na gĩkĩ rĩu no na ta rĩu agũtũmagĩra arabu rĩ wendagwo nĩ atumia aingĩ we wonage tarĩ kwagĩra wagĩrĩte kana ka wĩ mũthaka kana wĩ atĩ wĩ kĩndũ special kumbe nĩ Ngai ũragũtũmĩra akũnine tondu Ngai ndangĩũka agũbore mũhuko agũtũmagĩra andũ agũkũbora na hau nĩho wambagĩrĩria kuona mũini ũcio na hiki ta 8 amabangaga ũguo ta na timetable atĩ gũkũ nĩ kũrĩ agaki atĩ angĩingĩra thimũ-inĩ yake ũguo ũmũthĩ no nĩ soni samania ko theka kaka nona mwanake ũyũ rĩngĩ ona he andũ ona 10,000 ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgakorwo ũkĩmũgia mũno toguo anake anini wahitirĩ tiga ihenya tondũ rĩu marahiti ũkona mwanake ũcio agũraga kari mũtingĩaria no arakorire Nairobi ĩiyũrĩte jamu Anita tugu tuwe wa mbere kũgũra maũndũ mau tiga kĩ no tige kũhũthĩrwo ũru no ũrie kĩũria kĩngĩ wandua we nĩ ũrĩ wekora handũ ta hau okay niĩ ngĩũka kũina maica mau mothe nĩ ndahetũkĩire Anita nĩ ndakoretwo okorwo nĩ kũnyua nĩ ndakoretwo nĩ nyuĩte wega Anita bauma ngĩũĩ nĩ harĩ ũndũ ũrenda ngwĩra hau na ndigũkwĩra rĩu tuguo maica mau nĩ ndekĩte atĩa arabu ngĩina rĩ niĩ ndarĩ na mbeca Anita tuguo niĩ for one ndinaga ndonge
niĩ ndainaga nĩguo tondũ nĩ ndaiguagĩra Demathew Uiru twathiĩ no yo ramenyeka waigua arabu twathiĩ rĩ arũgama andũ makaigĩrĩria nĩ ndendaga kugĩrĩrio kũu na ndaina ndaninire wiki ĩmwe ngĩina Turaco andũ makiugĩrĩria ũrĩa ndaiguaga ngoro afu nĩ ndaheirwo mbeca rĩu hĩndĩ no hĩndĩ ndĩraina rĩu kĩrĩa tu sponsor tũu no twarĩ okuo nĩ mokire kuma 2,300 guo ngĩheo mbeca ingĩona ikakuina arĩ mbeca so niĩ ndinaga ndonge ndainaga nginyĩre hote gũtwarana na andũ arĩa tũreka atĩa tũracera nao akina Kĩgia Rũa hĩndĩ kwarĩ Salim Junior andũ acio a Makivi nĩ ndendaga tu gũkoragwo na andũ aya na so far niĩ Uini nĩ ũndwarĩte kũraihu na niĩ Uini ti ũhoro wa music Uini nĩ ũhingũraga mĩrango ta rĩu tũngĩthiĩ nawe handũ atuĩka rĩu nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyekete wa ndua tũngĩthiĩ nawe handũ ofici nĩ ngũgũtigoha harĩa nja tondũ ona gĩtonga kĩu ngũthiaga kuona okorwo nĩ kĩnjũĩ kana nĩ kĩigua kĩna nĩ niĩ ũrĩ nĩ gĩkwenda tũrĩkanie na ihenya ndĩkĩeherere wetinda hau warĩte raini so Uini nĩ ũhingũraga mĩrango na no ũhũthĩre no ũtige kũhũthĩra Uini kũrĩhwo kũina ta rĩu niĩ for one andũ manjũragia nĩ kĩitaina irabu-inĩ na ona ũngĩnjĩta ndikũina ndĩrakũina nĩ rĩrĩ kũngĩkorwo sonugire waigua nyĩmbo ciakwa wĩ thukuru nĩguo kũngĩkorwo ciana iria iraina thaa ici kana anake a maraina thaa ici maiguaga nyĩmbo ciakwa mena mĩaka 4 then tũthiĩ tũrũgame nao stage ĩmwe tũkĩng'ang'anĩra stage atĩ karabu karĩa ainaga nĩkuo ndĩrenda gũthiĩ we ndagakorwo wĩra niĩ ngorwo ndĩ wĩra toguo nĩ kuonania harĩ ũrimũ ndahũthĩrire handũ ndiahũthĩrire kĩheo gĩakwa wega hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wagĩrĩire hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ wĩbange tondũ mbathi ciganagĩra macako nĩ kweheranĩra anyita na rĩu we nĩ ũgũthiĩ gũthoria na kĩarĩa tondũ mwaina no mũrĩikara thĩ rĩngĩ nĩ mũnyuire kanyamũ ũguo no anyita mwanake ũyũ nĩ rugarĩ ũrĩa naguo wa tũbeca na ndarĩ na mathĩna to nginya ndarĩ family no arĩ kũruma no nĩ ũmũkorire niĩ njagĩrĩire okorwo nĩ ndĩrenda kũina ngabanga event ĩmwe tu okorwo nĩ Nyĩrĩ ngathiĩ ngaina nganina mĩeri 3 kanena ngaina kũndũ kũngĩ ngathiĩ ngaina kũndũ ngathiĩ Mombatha no ti gũtindaga o weekend Friday Saturday Sunday ũrathiĩ ũrakora twana tũrĩa tũrebundithia kũhũra ngita kũu tũkĩinaga Wanumani nĩ tuo mũrang'ang'ana ndũtũhe chance na ndiraiga atĩ aini magĩtige kũina no nĩ twagĩrĩire gwĩbundithia aini arĩa mokĩte nĩ twagĩrĩire gũthiĩ tũkĩeheraga hanini tũkeherera anake aya tũkamahe chance nona rũru rwa kĩrĩa rũru rwa mbogo ndegwa ĩngĩkũra ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga ya nduĩki tondũ ĩhũragwo nĩ tũtũni yeherere nĩguo natuo twambie kũrũgĩra no rĩu ĩngĩkĩregera hau tũtũ tũtigagĩkua tũtarĩ toguo nĩ ona njogu nĩ ĩhũragwo toguo na ithuĩ twakũra nĩ tweherio nĩ anake na tũtigakĩhũrwo matwĩtage kũma support rĩu niĩ hau nĩho ndatigire ũhoro wa gũthiĩ mũgithi ngĩona he andũ acio chance no ndakinyia mĩaka 70 nĩ ngambia gũthiaga tondũ rĩu tũgakorwo tũrĩ indo ici igĩrĩ anyita ngĩina harĩa mwanake ũrĩa ndangĩnjarĩria ũru tondũ mĩaka nĩ yeka atĩa nĩ ĩrarega na niĩ tingĩtindagio kũu atĩ tũrabu-inĩ ngĩina nĩ gabanga ndaci njega ndĩ gathuri gathiĩ nyitĩrĩirwo nĩ akamaa wakwa njĩkĩragĩre hamone na hau na niĩ nyinage tondũ ona ndirakinyĩra mũgambo nĩ gũthira ũrathira toguo no njũrie ona aini wenzangu we wakũretĩkĩra nĩ wakũra eherera ũria kĩũria kĩu kĩngĩ makairĩtu na ndĩrenda kũria ani ndĩ mwena wa mũgithi na ndĩ mũirĩtu mwena wa DJ airĩtu nĩ tũhinyagĩrĩrio mũno we wĩ mũthuri mũkũrũ ikarĩte mũgithi-inĩ nwonaga airĩtu ũrĩa mekagwo mwena ũyũ wa mũgithi nĩ atĩa kũngĩkwo ithuothe tũiganane mũndũrũme araina mũgithi DJ ũyũ arahũra mũgithi mũndũrũme na mũtumia tũkorwo level ĩmwe okay I think thĩinĩ wa ũgĩkũyũ nĩ tũrĩ kanyamũ gatũgiaga kawĩirano keho kwanja arũme nĩ marĩ kawĩirano na no me kawĩirano gaka nĩkĩ
okorwo ni raia itikitie atumia ti ma DJ ma DJ ni arume kwanza twambe tuthie gwikiria kwi mashabiki wanyita we wathi kwirutaniria we Sony wathi kwirutaniria utwike DJ ugakora andu ane marako reject kiasi inyue na inyue ni mukuaga ngoro na ihenya muno airetu na atumia tondu for one kuria mawira ma marutagwo ni irabu-ini muno wanyita kundu kuu ni kukoragwo na aguru kiingi muno toguo ni urikora he kimundu gikwaraniirie uru he mundu kuhutanirie uru yani wona ta kuma gitio no riu ni riri immediately mamuona kuria kirabu-ini ri tariu no ngira mamu anyu umuhurire kana mundu na kugicagi umwe ndironire wira ku kirabu-ini kingi kina ha kinene muno he kiria kigia mutwe irabu-ini ndigukuruhanagio na ukamba no nai okay I think ndiraria uru no niguo kuri so ongira mundu urutaga wira kirabu-ini ona tariu iritu amarutaga waiters na kere makuagwo tari kiundu kiu mathiete gwika kou no tikio makorwo mathiete gwika mundu ucio wira mundu ucio ena family ena muthuri nena maundu make no riu ni makuagwo tari ki ona airitu amainaga mugithi ni makuagwo uru muno tondu monekaga tari ni undu wa kuina thina ti kuina mugithi thina ni kuina irabu-ini anyita no riu ri ona wathi kanitha-ini ri we DJ we muiretu ri bado no urona andu aria tamarona ndwagirire hena kiundu marakuhuthia no wano ni urithira na nie kono njurio riu nona mundu tawe wagire ukorwo we sample ya kwiyumia ku na warie biu na warie nona kwaria na andu acio moka ku kirabu-ini ri monithie nduri kundu urathie na mundu akuruma murume no kwa device uri ungikara maisha mega no ngigenda ndukanatithio kirakara ugikenda nie tha ici no ngienuma riu ha turi uguo nie ngucokagiria hau na switch off anyita no nie nduguka unjite nugu ngwire amen nie njui watho ni uria wanguthanga kugutha ritho riume ritho wanumanga kuruma tondu rimwe ri nitutuaga andu amwe tario maturehete thi iyo gakora tariu he mundu uhuragira thimu kaigua ni ta nyua fangi tukanite na maruru wewe mundu akwira riu Kimani waragia te online urumaga andu niki kana kaigua mundu akuria niki wikaga online ngamuria atiriri we niguo unyone ri ukoragwo ikumbi rithu tutire online yani arenda gukuonia atiriri we ndwagire gukorwo ugika uguo reka kana we niwe wagire gu control nie ngeretio ni aciari akwa makandera o makindaraga toguo riu mundu rikundara tha ici arandara na nie hindi ru ciana ciakwa ni tondu ciana ciakwa ni ciambirie kuhikana iria ingi kuhikania toguo nie ndi mutarani noguo nie ungikuruma ni ngimenya ni gukuruma ndirakuruma toguo rugatindi ukinjira wa kunjuria ndakurumira kibemeria kirumi we mesa kitukano ni twaria hau ha uirano we Uini ni muri mwairana na Muini okay nie igeria gwetha ri nie Uini ni tutitwa kuruhana na Muini na kiria gitumaga kiria giatumire nie tutigakuruhane na ini no igua ni ndaina Ngai ni etikira ni ndaina wega mundu uria wabundithia kuina ni waigua no na nie mwenyewe ri no nie ndirahe aini wira tondu ndina kirabu gia kumahe wira na already ndina mbeca tu ni gutire handu twathiaga kung'ang'anira naki ni ona maita maingi maria nda performaga ndathiaga muno twathiaga na Demathew kuri araina tugathie nie ndia sufurikaga kana ni kuri hanirwo kana gutina rihwo anyita ndi hau tu nie for fun na ni ngimbire gukuthie Mombatha tukaine Mombatha no ni gari ni yakwa ni ngwikira maguta ni ngwirihira kila kindu no ndiri na bata na kumenya mararihitwo atia toguo nie tutiakinyire handu ha gukurutana na Muini ona tha ici uri nie gutire Muini ithuire no anga uria uthuire na ni thina wake takarathithia kinjira ni athuire ni ikare na guthura gwake yes twi hau ri hau ha mbeca ri tathiite thiko itarari ho hituku ri hende tondu ronete guku rurenda-ini rwa TikTok ati Kimani na atumia ni makurana handu na tubia riu ri ndona maundu mangi wiguaga kana wonaga maundu mangi makoragwo mahuana ma ngoma
thiini wa thĩ ĩno rĩ nĩ kũrĩ arogi anyita na nĩ kũrĩ andũ maikagĩria andũ maroho moru na nĩ kũrĩ andũ makũhoyagĩra ũru anyita na wĩkaigua mũndũ akĩaria ũru wa mũndũ rĩrĩa ena ũru rĩ amba wĩcirie ta rĩu ingĩenda kwaria ũru waku Soni ndiagĩrĩire kwaria hĩndĩ ĩrĩa wĩ ICU anyita ndiagĩrĩire kwaria hĩndĩ ĩrĩa wĩ sawa so ũngĩona ngĩaria ũru waku hĩndĩ ĩrĩa ũracaya nĩ kũrwara rĩ ũcio wĩtagwo mũrogi na ũngĩenda wega rĩ arogi matitũgagĩrio arogi ndĩgũkirĩrwo mekaga atĩa toguo rĩ ũguo arĩa maririe na arĩa maririe rĩ ũcio nĩ thĩna wa na nĩkĩo onaga ona ndimacokagĩria tondũ ningĩ ambire kũng'ang'ana na mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũhona kana ũrĩa tũkũng'ang'ana nao na tũkĩaragia ndeto cia andũ a online rĩ kwĩ angĩ maugaga atĩ warwara nĩ ũndũ wa nwarĩire mbia ciao hau woni waku we kũringana nawe rĩ ũngĩrĩa mbia cia mũndũ no ũrware ndiĩ ndarĩa mbia cia mũndũ no kũringana nawe ũrĩa wĩciragia ũngĩrĩa mbia cia mũndũ no ũrware no ngeririe ndiĩ ũrĩa mbia cia mũndũ ũrĩa kana nĩ ũkũrwara nĩ ũrimũ nĩ ũrona ũrimũ nĩ ũrona andũ acio mendaga rĩrĩ kĩrĩa mendaga gũturendi na niĩ but ngĩũhĩga ngĩkira nanyita ndakira rĩu maregaga kwaria nĩkĩ nĩkũmarĩha ndamarĩhia wandũ no anyita kaũndũ mũndũ akwa attack online kira kira kana nĩrauga ritho riume ritho thikĩrĩria he ũndũ rĩu nĩkũrĩki itarĩkĩtie statement ũngĩona mũndũ ũrĩa mũragiana rĩ hatirĩ kĩndũ ũra benefit aragwetha nĩguo aturend niĩ ndigũgũturendithia nĩkĩo ngũkira no ingĩona tu nĩ kũnuma tu gwa kawaida rĩ ndũthiĩ wandĩke thaa ici wĩ haha ũnume ũnjĩte nyau ngũgwĩta kĩihũ nanyita no ingĩona atĩrĩrĩ ingĩona Soni aranuma nĩguo andũ mamũbuate agĩe followers nĩ ndirĩ mũkĩgu hau nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ no kũruma gwa kawaida ũmenye atĩ nĩ kũrĩ kũrumwo na nĩ kũrĩ gũkorwo personal anyita he mũndũ personal atĩ ndarakũruma akũrume arakũruma tondũ ena kaũndũ thĩinĩ wake anyita he story ingĩkũhe cia andũ amwe hau andũ nginya ũkoraga mũndũ ũcio he kaũndũ endaga kuma kũrĩ we no ndaimũkanagia anyita kũrĩ andũ angĩ a wĩiru nona microphone iyo nyitĩte he kamũndũ kana kwanyu gĩcagi gakuonaga gakaigua gũkua ũguo nona atĩ nona rĩu kĩhĩ kĩrarĩ kĩhĩ haha kĩraraga maiparĩndi gũkũ nja rĩu nĩ woyũ rĩu kũrĩ andũ matendaga gũkuona matetĩkagia ona ta rĩu he hĩndĩ njĩrĩga gĩcagi niĩ ndathi gĩcagi nĩ ingĩingĩra handũ ũguo andũ maranyua nĩ thiaga ũguo ngahika maitho ngoria mwĩna kegi mĩtũngi igana makanjĩra ĩtatũ mĩtũngi ĩyo rĩ tũrenda ũmĩigĩrĩre haha na mbombo we wĩinũke karĩha rĩu andũ magagĩũka tũgakĩnyua he gathuri kamboire mũno gathuri kau kanjĩra atĩ ko gatikũnyua kegi ndĩkagũrĩre mũcuba tondũ nĩo menjire kĩoro gitũ rĩu thiĩ ngĩkera atĩrĩrĩ we ka atĩrĩ nona ũguo mwenjire ũthiĩ wethe gathuri kau kangĩ ũranjĩra mwenjete nako mũthiĩ mũthike kau gakĩnegena mũno rĩu ũgaigua mũndũ ũyũ gũkũragia kĩ so nĩ kũrĩ andũ a wĩiru na andũ a wĩiru matikanagirio thiĩ na mbere andũ a wĩiru Soni tiga kũmathikĩrĩria na nĩguo igue ndakwĩra niĩ online ona ũngĩnjĩra atĩa online ona ũngĩenda njaga ciakwa niĩ no ngũtũmĩre wĩikie nĩwona ũngĩona biũ Soni atĩ nĩ ũgũteithĩka na ndũi ciakwa niĩ nĩ ngũgũikĩria wĩikie gwĩkorwo nĩ ciugo gũtongia nĩ ngũgũikĩria toguo gũtinda mũndũ au atĩ agĩkũruma atĩ anga agĩkwĩraga kĩanga nĩ ũkuwe karĩ we Ngai ona tokorwo andũ acio hihi andũ acio tondũ kũrĩ ngoma ingĩ cia nyandĩkagĩra rest in peace tokorwo already nĩ harĩ ũrestĩte na arĩa makĩandĩkĩte irĩ mũtiendaga gũka kuona mwĩrĩ wĩ KU thiĩ mũkaũrore arĩa mendaga ngĩkuwe tũmũ twanyandĩkĩra atĩ rest in peace rĩu ngĩra kama wakwa we kamatangũtha kũgũrũ ndĩhoi sawa na horo ũcio ũgĩthira rĩu tũmũndũ tũu no tũthiĩ KU tũkarore mwĩrĩ na kwanja andũ a mohoro nĩ ũru mũno andũ a mohoro nĩ mendaga ũkue nĩguo maturendithie rĩu ũngĩ arĩ wa mbere mũini ũratheka mũini wĩ ngumo Kimani wa Turaco kũhurũka
ukinite muno tondu niwe woya story ya mbere kwanja ungiahuriirwo ni kama wakwa kwire breaking news dadi ni ahuruka breaking news muini we ngumo kieha maithori na maithori kunyita family muri andu oru bio no muri ega tondu riri no tukinyaga kiria no ngai no agi no mukiriaga ni undu wa maundu mau no ni twagirire na by the way no amenyo na andu akiria ri andu a mohoro tondu riti iria turoka nayo yo ya mohoro ri ya content creators ri ni magirire gwiciria na ndirataki na makigua ni kwatakwo matakwo ni murathie mukaheana matuhuhu maundu matangiteithia andu he ndi online irokite kunyita raini no riu yukite tukanite na ngwicirio nawe ni ura notice soni kuri andu me kuu gutiri undu maroiga no muhahi kana muhahi uyu ri maretho uria meguguthukiria ritwa niguo maturendi nyanyita uhoro ucio ni uguthira tariu thaa icio no ngiandika ki ona thaa icio no ngituma no ici akiria mundu enjaga ni urimbo andu mamenyerire kuona njaga ciene toguo tiga andu matigi urimu moke nona tariu uguo murathiite kundu tana guku mai mahiu yani mugaturehera ndeto iria ciiki si ground ona ungiguthikiriria ri ni ngukena okorwo ni interview ri kai andu mundu ngitara andu nona mundu gutiga at least he kaundu eguteithia mundu niguo hena andu maraugaga Kimani wa Turaco guo araimbite haha ri tene auduthuritwo ni mutumia ndainduthuritwo ni mutumia waku acio waiga guo ndahuritwo ni mukagua tuthii nawe ngindo tige gutheka uri oko karigo njika interview ungiakorwo wi polite utwire atiriri ona ti irumi cia online ti mbia ciene ndareire na ti mutumia waku wanyingatire ni gitumi fulani nie ni kurwara ndarwarite na yare infection ya problem yothe imite igego-ini wanyita na tondu ni undu wa mundu ungi no agie thina uyu nona u twikiraga tupanado rucio gekira APC igego ria kona-ini ni ugwati tondu riari na karima na hau toguo ndekira ri ndawa icio ciathiaga kinini riu kini kiu gigathie gikite atia githie kihutia ihindi anyita ria hutia ihindi nona kuruta infection iyo riu hau ucio niguo ari thina no nginya ingiekirwo surgery 2-3 na ngigikwo ngihona so far ndi muhonu na ngukihopu kiundu ta kiu gitigagicokera ringi aria maugaga ni gu crowd chase ureka gu crowd chase ni kuga atia ni ngumo rethera ngumo ingi iriku ritwa riakwa ni hari ngithii hangi taguo nginjira atiri taguo ona inyu mutindamo andu a interview ati uroka niguo turendire ngiena ritwa ri rithii ku ni ritwa riakwa ni riakinyire kona-ini gutiri handu hangi ringithie so ona tena ndimurie uhoro wa mai ingi uretua wi murwaru ni mwe kurwara ni kuga atia ni mwe mbeca iria ciahuthikire hau ati ucoke uthie gutisa ngai hau ati uheni andu wi murwaru uria kiuria giu kingi na ukarora kiuria kiria urorio kiu kingi nitumuwi andu a mohoro mwenda kuhura mbica nginya gakuo kaingi otogithiaga mbere na kuhura mbica gakuo kaingi ri he kanda njirega kumirehe guku gitagwo gitungati mundu ucio nauga Big Kim he handu athire uguo agithakira ni ndida nona guthaka na kiria na ini okay gwirire aini othe gutire mundu utari kanyamu kamugiaga ni ari ga views karekagia ringi no ukorwo we uri urenda ri tiguo nie nyendaga anyita no kindu kihuana ubesa kana kiria ri uhoro wa kuina ri atianga die besa ciaku na dina kurekodi ucio sa tona tuvesa turia tukoragwo na ini na tigo kimacambia tondu umwe ti tuvesa tungikiganwo ti tuvesa ati muini umwe kwa jari wa Kenya ari waini aria muini utahitete uthigirwe ko gicunitwo ni ini ta ithui ko tucunitwo ni ini toguo
nĩ hinya mũno kũrĩa tũbeca tũu. Ona tena ũngĩrĩa mbia cia mũini no wakũgamba no ũkugĩrĩrio no anyita toguo ũngĩigua mũndũ ũraiga nĩ mbia ciake nĩ ndĩe na nĩ mũini rĩ na nĩ akirĩte rĩ ucio nĩ ngome nacio. Mũini ndangĩkira no mwakarie na mathaa mangĩtuma na Kimu wa US wa Maju Kimu wa Maju akũganĩte okay nĩ kũrĩ andũ me ngoro njega na ngwĩciria andũ tacio mathiana gũkũ Maju nĩ gũikara na andũ maimũkanĩtie ngoro nĩ ũkoraga andũ acio moka nĩ makoragwo magĩkua mũndũ na Kimu ũcio wa Maju okay twĩna project nyingĩ mũno tũreka nake na studio nĩ nyingĩ mũno Kenya na nginya nĩ ageretio nĩ studio icio nginya gwĩtwa kerwo na ũguo ndĩrarĩhia nĩ goro no we mwenyewe rĩ akahũthĩra mũtwe wake agatiga kũhũthĩra kĩrĩa mũtwe ta helmet akahũthĩra mũtwe wake hakiri ciake akona niĩ reke rekondereku na ekĩũria njũririe ndĩraigua mũndũ ũyũ he ũndũ aiga anjĩra atĩrĩrĩ kũngĩkorwo Demathew tũrarekondagĩra gũkũ Muigai nĩ arekondagĩra kuo Rũa nĩ arekondagĩra kũruga nĩ arekondagĩra marega gũthiĩ kũngĩ nĩkĩ ndĩrerwo thiĩ anyita tondũ thĩna witũ Gĩkũyũ nĩ kũninana anyita tarũ thaa ici tũtirĩ nawe haha mũndũ ũngĩ tu arenda ũrĩa rĩu ũngĩehera ũtige gũkoragwo na ga TV yani ũkorwo nĩ we rĩu wĩ hau agĩe subscribers agĩe followers no ndaramenya ũrĩa ũthiĩte magũrũ mani ũngĩgakinya hau ũng'ang'anĩte gũthaitha andũ mategũgũtambũra anyita kũhũrĩra andũ thimũ magakũria rĩu we ũrahe ndeto irĩkũ nĩkĩ ũĩ no Ngai ũgathiĩ ũng'ang'anĩte thutha wa gũkinya harĩa rĩ mũndũ ũcio arenda gũka arĩte tarĩu mũndũ ta ũcio Kimu wa Maju tũkoretwo tũkĩaria nake online by the way Kimu wa Maju nĩ angũrangĩire ona kũngũrĩra gethuge nĩ athũkangĩtie ini rĩakwa mũndũ ũcio nĩ andũ mangĩire ciothe ũkũgũra iria ndĩti ũkĩgũra mũcika wa 2,000 ũnengere mama 3 5 wĩige toguo reke tuge nĩ ndĩmũkundangĩte na nĩ njamba njega na no nyende followers ciakwa mamũsupport na ena kĩũndũ kĩngĩ mũno kĩrangenia ena idea ya gũsupport upcoming stars na wanda gũsupportwo nĩ Kimu ndũgecirie nĩ Kimu ũgũkinyĩra Kimu ũyũ wĩ haha wanginyĩra rĩ ndaigua wĩna talent njega rĩ ndagũthikĩrĩria rĩ ngwĩte njĩre Kimu kamwana gaka no tũgasupport tũkarutĩre audio twaigua audio nĩ njega tũkarutĩre video getware tondũ ningĩ he mũndũ ũngĩ hau ona ndainaga no rĩu kwambia kuga na niĩ ndĩ upcoming ya andũ nĩ ũke wĩine njigue nĩ ũraina na nĩ tũrĩkaga vetting toguo muoka mũrĩ 5 tũgavet okorwo tũrenda kuoya andũ erĩ tũkoya andũ erĩ okorwo nĩ ũmwe tũkoya na ũhoro ũcio thaa ici wĩho. Thank you. Karibu. Watigĩrwo mwaro nĩ Demathew kwĩra ũgerie gũtuonia rũrĩrĩ kũrĩa rũkũrora rĩ ndeto yo kinyĩtie haya wa mbere rũrĩrĩ rũrĩa rũrarorio kũrĩa rũrarorio hatirĩ nĩ ũrona ngũrũki rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ ndiũĩ no anga Musa aciarirwo tamba mũnjĩre atĩrĩrĩ ũrathaka na andũ makararirie Uhuru biũ nĩ ũrona andũ makararĩtie ithe tarĩu ũgathiĩ kwanyu gĩcagi ũkaiga baba wanyu ti baba wanyu ũkaiga nĩimba nĩwe baba wanyu wanyita rũrĩrĩ rũrũ ndĩrageria kũrwarĩria niĩ ona tarĩu nĩ ndĩraririicire rwĩmbo rwerũ rwĩmbo ndĩ serious biũ rũretwo ũrũmwe wa rũrĩrĩ ona rwĩ YouTube audio YouTube ũrũmwe wa rũrĩrĩ na nĩ ngeretie kwaria maũndũ no waria rĩ no ũrakora tũmũndũ tũngĩ tũu tũrakũria we karĩ we mwene rũrĩrĩ tũguo rĩ reke tuge atĩrĩ rũrĩrĩ kĩrĩa gĩkanyitithania rũrĩrĩ nĩ thĩna na ithe waciku njigue harĩo rĩ wĩre ya Musa kumageria gũtũteithia gũkũ nĩ kũrĩa thĩna tondũ ũrageria reke kidogo tu ũrageria kwarĩria rũrĩrĩ rũrũ no rũtingĩigua rũrĩrĩ rũrũ ona wageria kũrũĩra atĩa rũtiraigua wageria kũmera hau magerete ti hega ta rĩu thaa ici tũtirĩ thirikari-inĩ nĩ ũrimũ tũrakia arĩa mararĩ thirikari-inĩ marĩ na hinya nĩ ahihinye haya
uria kingĩ na tũrĩkangie rĩ. Ngwenda kwaria hau ha rũrĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rĩ nĩ kũra tũrĩte njĩra ika nĩ kũigua tũtarenda kũigua nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũthania nona na mũtengeranio wa mbeca kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ kĩambĩrĩirio nĩ Kenyatta kĩũndũ gĩtagwo kanyoni gakwa wehithahithe na wona ũndũrĩ wakwa wanyita meragwo maiye makĩhithaga no wanyita rĩu ona thaa ici nĩ gũborana tũboranaga tondũ ta rĩu rĩ mwĩ haha na wandua na thaa ici mũiguithanĩtie mũno nĩ kĩo gĩatũma mũiguithanie nĩ thĩna no na we ũngĩtonga ũguo na huana kĩndũ kĩũru ũyũ angĩtonga wenda kuga thĩna nĩ ũnyitithanagia andũ thĩna nĩ ũnyitithanagia andũ ta rĩu ona gĩkũyũ kĩrĩa ũrona tarĩ muruthiria ngakĩ maranyitana tondũ kwĩna thĩna no wona ũrĩa watonga harĩ acio ucio akambia kuona ucio nĩ ũrimũ mareka nderetwo atĩrĩrĩ mwene Demathew gĩkũyũ tũtigane nakĩo gĩkũyũ gĩkanyitana kĩahũta nda anyita mũndũ mũhũtu nĩ iguithanagia na andũ anyita na he kĩndũ kĩngĩ nakĩo gĩtũgiĩte kĩragia rũrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kanitha nona kakara ici cia kanitha no mainyiwe igĩkamũkora igũrũ nĩ ngamenya kũu kanitha iria ciĩ gũkũ bũrũri ũyũ witũ kwanja gĩkũyũ-inĩ igĩkamũkora igũrũ nĩ ngamenya nĩ ndahĩtia njĩra nyingĩrire mbathi ĩrĩa ĩtarĩyo tondũ andũ acio nĩo mahĩngĩcĩte andũ biũ na ngwĩciria ona inyuĩ nĩ mũthiaga kũu ũguo mũkona nĩ kakarehũragwo nĩ andũ marahenio nĩ ũngoma mũtheri he mũndũ toĩ kakara nĩkĩ kakara nĩ rĩrĩ nĩ tũmaheni twa kũruta andũ mbia mũhuko wanyita kũruta andũ mbia mũhuko kũbora rĩu tũboretwo mekuĩ gũtuonga thakame ta rĩu ũngĩrora thĩ kwaria maandu aĩ kanitha he kĩndũ ihunjagia rĩu ndĩrenda ũnjĩre kanitha ĩmwe ihunjagia iciothe ihunjagia ũhoro wa ũtonga na ũhoro wa gũikara wega ithuĩ ũcio ti wana na rĩu rĩ thĩna witũ na ithuĩ rĩ acirikari ĩtakũrogwo kũu kũrahenanio nĩkuo twendaga gũthiĩ tũrakĩenda ũtonga na tondũ nĩ ũrathiĩ nĩkĩ na ndirĩ ndona andũ akĩgu ta thĩni ndĩ ũmwe ũrathiĩ kuo ũkahoerwo gĩe mbeca anyita ũrahoerwo gĩe mbeca no mũndũ arenda ũmũnengere tũrĩa tũnini wĩ natuo ũkarigwo atĩrĩ ndambe hoere yagĩe ũrakwĩra atĩrĩ niĩ ngũhoere wĩna 2,000 mũhuko ngũhoere ũgĩe 100 no ngũbora icio 2 kaicio igana itangĩgera kũrĩ we arute ciake 2 akũnengere na ite 80 nĩ ũrimũ na andũ reke ndĩmwĩre ona tũcũcũ twitũ acũcũ itũ na aguka marĩ ũgĩgũtũkĩra anake anyinyi na kwanja atumia rĩ inyuĩ kai kaba ciana itikarĩe mũgate no tware mbeca kanitha mũgahĩa nona kĩrĩa gĩakorwo gĩkĩ kwa ngoma nĩ atumia na ndinakiuga na ũru we tondũ atumia ingĩ matiĩkaga maũndũ maya magĩrĩire atumia ingĩ matibuataga Ngai mabuataga ũcio ũrahunjia alafu muonaga mũndũ akĩhunjia mũthaka inyuothe mũimaginaga mũthuri wanyu inyuĩ atumia reke more rĩu no njũrie rũrĩrĩ rwitũ tũtige kũhĩngĩcwo nĩ kanitha kĩndũ gĩkĩngĩ nĩ ũhoro wa thuria kĩama matũhũhũ marĩa me kũu namo nĩ maingĩ takĩ tondũ nao tũthuri tũu nĩ kũrĩa nyama na kũnyua njohi ũngĩtũthikĩrĩria mũno no mbũri gũthĩnja kũruga mũratina kũnyua angana nĩ gũtwara Kimu wa Majua rute mbũri tũthuri tũngĩora mũndũ ta umĩte US tũrakena mũno atĩ tũmũrutĩre magongona ũgakora yes kwĩna athuri mekuo genuine na no njĩre mũndũ wenda athuria kĩamarĩ thiĩ kwanyu gĩcagi gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao ũria gũkũ athuri nĩa andũ acio nĩ megũkũhe onokorwo no ũrĩ mahe kĩndũ kĩnini rĩ mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa gũkwĩra ti wa gũkũhĩngĩca no rĩu athuri arĩa mekuo kwanja online hĩndĩ tũthuri tũraingĩhĩte mũno tũhĩngĩcĩte andũ nginya kũrutithagia andũ mbũri online mũrĩmo ũkerwo atĩ ũrute mbũri ĩgathĩnjwo ũkĩonaga ũgathĩnjwo raibu no ũkahũrwo na tatha ũgadigithwo screen-inĩ ya kĩrĩa thimũ na tatha wanda mũtheri toguo no njũrie Gĩkũyũ tũcoke raini na tũtige kũhenania na andũ metĩkĩre kwaria ma ũkorwo ũndũ nĩ mũũru nĩ ũkorwo ũndũ nĩ mwega
Soni no tia guthikiriria mundu agikwira ngacugu angandekite toguo ena no nginya wike no nginya uke na mburi angatumike atia ucio riu ni urogi kugicokia thutha o tukiaragia hau ha athuri aya tuga magitwanga mihiriga kenda kwina aria genuine kana ingi no biashara mari ni kuri yega ukumamenya atia riu hau ni ndakwira ucoke kwanyu gicagi ya Nairobi oi ukuriyo wi mugima kumerio huru kumerio uri thukumaga ukimatwaragira na kuhurira thimu ati ni maronio ni maronio ni uguthie murimo riu he hindi ingi riu tukirikia story na hindi ingi tukithie na gathu na pastor ngi na guku rumuruti twari gwetha mugunda riu tugicoka he kande ngi twakuite hau riu twakuhiriria twi kindu twika Naivasha ngigua pastor ucio iga yes mahoya maku ni macokio ni ndari giti gia thutha riu pastor ikarite handu tukimune ngari ni yakwa no agiikarite haria mbere ni mundu special riu kande no twari nayo he sister yake twakorete kuria akira kande yo atiriri donio your sister ni eguthie murimo no horocio ni ngai wanyonia ngirora ngimugutha we pastor kai ngai akuhurira thimu na tutinaigwe kirira nona pastor ucio akirira hau twamuigire kino kiugo kia muico kiugo kiria kingiaririe githina wega taririe kiugo kingi tondu mundu uyu kakarere ambia kuonithia kande no twi nayo ati arenda kuingiria mwari wa nyina to mwari wa nyina kuria riri ari kambuni-ini ya mahua no ni ndaguthie murimo no ni mekwaritie na pastor ni nyenda guthie murimo ndaima guko kiki riu endaga kuingira karaini-ini ga gutumagirwo mbeca anyita riu pastor ucio ndacokire gucoka kumenya ndari pastor ari wa wash riu ningiritie biacara ingi kathi he pastor umite na guku kwa Ngaku na ena mu Nigeria Ngaki riu haria ndathire kumeterera pastor agioka tutiaririe reke tukinyie hau tugiuka kurikia ri kaundu kariku ungiririkana ke mundu uria wakunyitire guoko Uini-ini itha waciku maundu mari ingiririkana ni maingi na undu uria ingiuga mundu ucio ari ngoro theru na maundu maria aigagirirwo tiguo huanaga andu maigaga ni mwite ndageithagia andu nguria atiriri onawe uthie kirabu kina andu 1,000 na kila mundu enda gukugeithia ona goko ithe togakihinje ikwega na mundu akugeithia ri ndarenda tu akugeithia uguo arenda mwarangie ni ngenaga muno nyona nyimbo ciaku no uririkane rwimbo ruria rwetagwo nduku no uririkane akandui no na ni arenda nginya gukuinira ucio ngi agoka no gie thayo so ona president haria akoragwo ri wende kunjia andu aria makao mucemanio othe no mamugeithie riu ri John ni athiaga ringi agakorwo na security ya gukiheheria ki andu aya andu maigaga ni mwite indari mwite mwamenyana niguo amenyaga ti mwite no na riu ri tariu thaici he mundu umenaga uguo tu he mundu nyonaga athuire no ndari kiria njuragia ndanjui wega no kunyona ringi aranyona haha ona Yesu ni he mundu uguthuire no ona ukorwo wi muthaka he mundu ukumenagira uguo na we tuwe wethakaririe na nie ni njiraga mundu wega ngamwira kwiko ni uraigua uru ni nie ndukiorute kiria we wikirite utigane na nie okorwo guoko ni kuo gwaku we uke woe guoko gwaku njikarage na kumwe nie ndi wa Ngai na riwa uria ngiuria kingi kana uhike tuinuke haya studio no yaku ri na gike ni kia mwisho uga ni unyitaga mundu guoko mundu ina talent niki uroraga before woe mundu muingire studio yaku wa mbere no nginya ukorwo wi mundu creative wa keri ukorwo na thauti njega no ukorwo wi mundu urenyihia tondu for one ni ndungiteithia mundu urakuruma ndungiteithia mundu urakwariria uru ona industry no waingira uko uri aragia uru uguo ri ndugakinya hario kinya irio no twarie uru to gutiri kundu kungi turathie no riu wika mwana kanini ukatue nyihetie uguo kahora hindi ri ugakinya kuria wathiaga wiki atia riu hindi ugagitia na nduganagitie muno indo ni ithiraga yes ona ithu tutigwite muno indo ni ithiraga
no ta utotike no nto ukigia ni ngikiumira ri kagitwo Andua wa Mwangi no ngucokerie ngatho nyingĩ mũno. Thank you. Wĩta baba itũ no nĩwetĩkĩra kwaranĩria na ciana ciaku. Aya. Na nĩwatũhe advice njega. Mũndũ wĩna matũ nĩ aigue. Neba. Na mũndũ wĩna hia hũthĩre. Okay. Yes, kuma mwena ũyũ wa studios cia Big Kim Studios mwena ũyũ wa 44 Zimmerman. Ũrĩa ndĩkaiga kwĩra wĩ wa mwanya wĩ wa bata. Till next time, ipo siku. Iguru rĩa Thane. Thank you. Ngeikia ngoiga rekei twendani andu aitu tiga kumena tuhu tiga gukorwo na wiru na nie enda mundu ucio mwinake na tondu turaria gikuyu urumwe ndungionekana ni undu wa andu gucemania mucemanio munene ona tungithie Kasarani tuiyure ona tuiyure ku ucio tiguo urumwe kwambia nie nawe so ni okorwo ndwendete umurutaga nake wira ti utindo kiaria ndeto cia urumwe urumwe ni wambie kuri andu enyewe tondu tuhingicithanagia ni atongoria ni gukorwo ithuĩ tutiendaine rekei twendane rekei tuteithanie njoke ndirikanie andu indo na mwacio na tugietha indo ticio muico kwina maundu itio kwina wendani guteithaniria okorwo wina kamutu ka ngima ithuĩ tene ni twahoyanaga ngima ya tondora kwanyu ni waguthukaga kwene na gabakuri ugatahirio kamutu wamenya neighbor yaku ni arateretha na murutaga biacara emwe mu support haria hanini ukuhota niguo nake aga gu support rucio mutofore na ndire no ndungi ni tukwaria. Yes, haruna itu nao magitwo Kate Infinity undu mwe na Janjara mjini mwene uri wa studio big nya ndio yake mwerorerie tweregane.